tukimenya kana tukirora mathina megie kwambatika na guteng'era gwa thakame mundu enada ni njitagwo Justus Ngatia ndi ndagitari wa atumia uga Guinness uga ni ngoretwo wira-ini uyu miaka 19 na ni wega ni undu wa gukorwo hamwe ndagitari metis na higo rakiuga na Gikuyu ni guteng'era gwa thakame hita tutaririe guthiaga atia na mbere nigetha gutuika hi mutumia ni agiteng'era thakame kana ria tuiga ni thakame ni rateng'era ri turauga good thakame okay wira wa ngoro ni kuhura thakame nigetha thiururuke mwiri-ini tware oxygen carbon dioxide tware mahuri-ini nutrients iria turiaga mwiri-ini therute giko twa liver therabie itwarire kidney itenaja maundu ta macio riu ngoro iwira muno na ikihura thakame kuri kindu twitaga systolic blood pressure rira rahihinya na kuri diastolic blood pressure rira irarekereria kana ira thakame yo uguo ngoro ni ta pump ya guthiururukia thakame mwiri-ini normal blood pressure kana thakame ria yagirire gukorwo iko iri 128 kana figure hakuhi neyo tondu ndiko 1 figure ikoragwo i figures nyingi kuringana na maundu maria mundu areka no ndikiagiria guthii rugongo muno riu tugaga thakame ni ra kana i rugongo ya 140 90 kana zaidi riu koguo ni tanati thakame kurevo iria yagirire gukorwo ndigakire riu ingiki 140 i rugongo heno gwati murimu uyu hihi wa guteng'era thakame kuri atumia aria aritu ri ni unyitaga hihi atumia aingi thini tuite atumia igana tutuko turi aritu ri ni atumia hihi aigana makoragwo makihutio ni murimu uyu wa guteng'era thakame murimu unyitaga tariu bururi toyu ukoragwo na hari atumia ta atandatu hari igana okay aria mena nda no igua ni namba nene tondu atandatu hari igana ri ni kuga mugiko mwe ngiri ni andu 60 riu igathii uguo riu ni murimu gikuo na tariu thi ng'ima kana iginegi 63 kana 63 makue o guteng'era thakame thini wa bũrũri wa Kenya atumia hakuhĩ ngiri ĩmwe ni makuaga o mwaka ungigayania kuona hena atumia maigana ona marakua o muthenya on average guteng'era thakame uguo thina wikuo na ni thina twagirie kwaririria na tukiriria uhoro wa murimu uyu ndagitari wa guteng'era thakame uria ugayanitio ni kuri mithemba ya guteng'era kana hihi ugithiaga tekani umwe ni kuri na muthemba uria commonest kana gwethagia muno uhoro waguo twitaga preeclampsia hena muthemba ungi twitaga eclampsia riria mutumia pressure ya thigo urona ya ta mundu na iyo tuleta preeclampsia thakame ya batire kana yanjie guteng'era no giturite gikirwo research miaka mingi
Nĩ ũndũ wĩ kĩriga. Nĩ ũndũ wĩga no nĩ ũtũrĩte wĩkĩtwo research mĩaka mĩingĩ o tũronaga mũndũ ena gũteng'era gwa thakame gwa kawaida tugaga makĩria ma andũ 90 out of 5 out of 100 gĩtũmi kĩa thakame gĩtiũĩkaine. Kuri andũ oneta mũndũ menini mũndũ wa mĩaka above andũ acio makoragwo ũcio wa gũteng'era thakame. Mũndũ angĩenda mũnini. Number 2, andũ airũ nĩ makoragwo mena thĩna gũkĩra athũngũ. Kĩrĩa gĩgũtũma mũndũ wĩna mathĩna mangĩ kira barĩa angĩ. Aya mũndũ wĩna ũtarĩ na uwezo ũcio wa mbeca ena risk kana ũgwati-inĩ wa gũteng'era thakame gũkĩra mũndũ. Nĩkĩ? Tondũ ekwanjia kiriniki yake acereirwo. Ũguo angĩ manjagia kiriniki mũndũ ena wiki 4 no gũkũ twetagĩrĩra nginya wiki 14 wiki 20 5 no tũranjia kiriniki mũndũ agie kwanjia tene. Tene kuo follow up. Tuo hihi tuge ingĩoha ndarĩ wanjie kiriniki rĩrĩa wamenyanwo. Rĩu kuma hau rĩ nĩ tũkuoya baseline tũmenye akorwo nĩ blood pressure yaku ikinyĩte cigana akorwo nĩkĩ tuoye baseline. Rĩu angĩkũhe ũgoka thutha wa mĩeri ta ĩrĩ nĩ tũĩ level ĩyo rĩ. Haya ũndũ ũrĩa ũngĩ risk ĩrĩa ĩngĩ andũ arĩa angĩ marĩ at risk nĩ mũndũ wĩna rĩngĩ ciana zaidi ya ũmwe arakua. Mahatha na ciana ithatũ. Mũndũ ukuĩte mahatha na akua ciana ithatũ kana 4 risk ya gũkorwo kana mũndũ ũcio ahota gũkorwo ũgwati-inĩ wa gũkorwo na gũkĩra andũ arĩa angĩ. Ũndũ ũngĩ nĩ kũrĩ maĩ maya mathiũrũrũkĩire mwana arĩ nda gũkĩra gĩthimi kĩrĩa magĩrĩire gũkorwo. Mũndũ ũcio nĩ akona risk kana egũkorwo na pressure gũkĩra mũndũ wa kawaida. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ mũndũ angĩgĩa nda ĩna thĩna ta rĩu kũrĩ nda twĩtaga hydatidiform mole. Hydatidiform mole ndatũmĩra nĩ tarĩ ũgakorwo ũkuĩte nda no ndĩrĩ ũcio risk ya pressure gũkorwo ĩrũngo ũgwati-inĩ makĩria mũndũ wa kawaida. Na mangĩ kuoega thibitarĩ nĩgetha mũndũ agĩkorwo na thĩna ta ũcio ti thĩna very common no tũkĩmonaga hapa na pale wega gũgĩkorwo mũndũ ena mathĩna ta macio ameke tene athondekwo tene. Ndagĩtarĩ twĩ hau handa nda ya kawaida
ectopic pregnancy no ikome hihi ukorwo na thakame kwambatira ectopic pregnancy mwiroreri ni nda itari kuria yagiye gukorwo nda yagiye gukorwo nyungu-ini ya mwana kana uterus na ikure kuu no riu kuri nda ithiaga igathie ringi mukiha-ini ikenyitirira handu hangi igakorwo mukiha-ini kana igathie matumbi-ini igathie ikenyitirira kundu kungi igakorwo itari nyungu-ini ya mwana iyo niyo Agnes ectopic pregnancy no iyo ndingirehe thina wa kwambatira thakame ndagitari tutakirika he mathina maria mangigiuka ri ni ugwetire he mundu ungikorwo thakame yake ona atanagia atanohanda no ohenda na kwenda kawaida kana na fanga kuhanda nijagirwo hihi ni kuona ndagitari ngakuona nigetha tugakorwo tukamba tukamifacirira itanohanda exact na ndugutaga na ndagitari nigetha akorwo akirigitwo na thakame igithondekwo yukerebo njega mbere ya kuhanda alafu ohanda riu mathie na mbere na nigetha gitumi ndagitari ni na thina ta wa cukari for example no igwa na uthondekwo wega mbere ya handa kana na mathina mangi ringi ta HIV mukingo na guhota guthondekwo mbere ya kuhanda na ndagitari Justus Ngatia turaria uhoro wa thakame gukorwo igikia ikuria kona kiuria giaku hihi no gwitwa kwaranithia kwa Facebook itu ni Kameme TV Kenya na ngai kwani ati ndagitari auga thakame yaku hihi ya nomo kana thakame yaku ayo nuko igithimikia 120/180 na gigikinya ati ni yathie haria he 140/90 ni yagithio yagitwika ta batira koguo ni wega ona riria kana hiyo wagithie wiki na 16 riria wamenya wohete nda yaku ukona ndagitari nigetha mathina mange hiyo gigikorwo na muri nigetha makorwo tugithina benda kumenyithia ati ndina mbeca nguhariri gukuneria kahinda gatari kuraihu tu urehotanira na huthu muno makiria no cikoro ciciaku kuingira thini wa paybill ugekira paybill number niyo 5703131 ugekira account name etapata na wecha ugekira igana rimwe tu 5703131 account name ni pata mbeca ni ciringi igana rimwe ria ciringi ngiri igana ria 50 koguo timerithitie ri ndatigaga kuhanda ndugikire nyugetha nino nsi wangethe ni ndagika mana wa Jinland Housing Company Limited riu aria ni marakwenderia broti na ni broti mwaki maguta cikuria mwene wari mu hata broti ici ni ciagithimi bahan ciringi ngiri mataci no ni gukumeia thini wa mieri 6 na no ukorwo kibuku broti yaku kuria mwena wa Jinland Housing Development Company Limited kugerera namba yao ya thimu ni 819000 0742819000 kana kuria mwena wa macerera ofisi ciao mwena wa Githora iguru wa Electro Station kana Thika Victory Plaza gorofa ya kana room 408 ni Jinland Housing Development Company Limited where plots are truly affordable. Kiana nirie nao muthenya wa umuthi uthiukigie broti yaku kuria mwena wa Muru arwa tugithie na mbere tuko tugihutia mtara kwaraniria na kwa kwamtira thakame twahutia githimi
ikoretwo kiagirire nigetha ukorwo thakame yaku stable. Na thaa ici ndagitari gwenda turore hihi ni mathina mariku marehagwo ni thakame ni rate na ni kuri hihi kuri nyina wa mwana na gukire. Good. Okay, kwi mathina ngurani makoragwo kuo na itanathi hau njuge especially kwenda mbere. Okay. Makoragwo meyatiri tine muno gukira andu aria angi na gwiciragio ni undu wa mata menyete nyamu icio ikoragwo thondeka igakorwo haya tuke uhoro wa mogwati kana complications iumana na thina uyu wa thakame kwambatira. Kwanyuita gwati No na tuthire gwati he mwana twaji he mutumia ena thina ucio wa thakame kwambatira tombo ni ukoragwo na nyamu itagwo autoregulation. Autoregulation ni ati ni uhotaga guthima thakame iria iraingira thiini waguo per minute. Igakona tagathimi ga gu control thakame iria iraingira thiini wa tombo per minute. Na ikagira kindu about 55 ml per 100 grams of brain per minute. Riu tutiguthi horo wa figures no ati tombo ni ukona gathimi aria gathimaga thakame iria iraingira thiini waguo per minute. Riu kwa regulated. No thakame ngiambatira makiria niguo turaria uhoro wa hypertension. Autoregulation niyo kana tombo ku regulate thakame iria kuingira thiini waguo ni thiraga. Okay. Uguo ni kumini atia ni ta mai marahituka handu pipe na riu ni makoretwo magi controlwo mena gauge. Riu no eheria gauge iyo. Ni wamenya riu pressure ya mai macio thiini wa tombo ni wa kiria riu pressure ya mai macio na ku mbere ni weheria gauge riu kuo irwo gwakinya hau tombo ugakorwo na kindu twitaga bleeding kana kura thakame ni hotaga kwanja kuriki kuma miferethi-ini yayo ikaingira thiini wa tombo na kura kuu kwina mathina to no kurehe mathina ta maria uga andu makiuga stroke. Okay. Undu uria ungi ni ati o thiini wa tombo tumikia turia tunini ukona ni turagia na deposits cia nyamu twitaga fibrins hari tumikia tu ika block tumikia riu tombo kuri kundu gutarakinyirwo ni thakame na ukinyirwo ni thakame headache ni one of the features
nĩ maũndũ marĩa maitho no mathũkangio nĩ pressure na kũrĩ na andũ mangĩgĩa blindness tondũ nĩ affectaga nyamũ vessels iria iho kana mĩberethi ya thakame ĩrĩa ĩho ĩgathũkangio nĩ pressure ũguo thĩna wa maitho andũ acio no magĩe na nĩkĩo ũiguaga tũgĩthiĩ rĩu mwena wa symptoms tũrĩaria ũhoro wa blurring of vision kaga kuona wega nĩkĩo ndĩrathiĩ citarĩirie ũkona complication ĩno ĩkarehe symptom ĩno ndika no tũrathiĩ hamwe twanyitana twĩ hamwe aya tũthiĩ mahũri-inĩ mũndũ wĩna thĩna wa pressure ena risk ya kĩndũ twĩtaga coagulate kana maĩ kũiyũra mahũri-inĩ na maĩ no maroka nĩ ũndũ wa pressure kũingĩha makagĩa na leakage ũkagĩa na fluid nyingĩ mahũri-inĩ ĩyo condition tũmĩtaga pulmonary edema na nĩ complication ĩmwe ya mũndũ wĩna thĩna wa thakame gũteng'era atĩ mũndũ ũrakinya handũ agate nginya consciousness na mũndũ agĩa na thĩna ũcio mũndũ agũte conscious no igua no atahĩke na aspirate kĩrĩa aratahĩka na gĩkorwo gĩgĩthũkia mahũri ũguo thĩna wa mahũri he mũndũ wĩna thĩna ũcio wa thakame tũthiĩ thĩna wa liver kana mani ini the same process ĩrĩa twaririe ũhoro wayo harĩ brain wona nyamũ twĩtagwo fibrin deposits kana tũnyamũ tũra depositwo thĩinĩ wa ini tũka block blood flow thĩinĩ wa ini ĩkarehe those iria tũkuaga brain igĩkuaga ũguo kana ini no rĩanjie kũ bleed o rĩo rĩene thĩinĩ in some cases nĩ gũkinyaga handũ nginya ini rĩka burst it has happened we have seen such cases extremes ũguo patients kana mũrwaru angĩja kũigua ena thĩna wa gũturwo nĩ nda na mũno nda ya haha rũgongo nĩ agĩrĩire kuuga kana kwĩra ndagĩtarĩ haya tũthiĩ mwena wa system nĩ ĩratũma mĩberethi ya gũkurukia thakame yandagwo inyihie volume yanyihia volume mũndũ ena mwĩrĩ wake ndũ volume ĩrĩa ĩrayo nĩ nini nĩ mĩberethi ĩkunderire ĩgacoka ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ leakage ya mĩberethi ĩno ĩkanjia kuma fluid rĩu nĩkĩo araimba maitho ũthiũ akaimba magũrũ no ndĩrathiĩ gũtarĩirie rĩu karigana complications na symptoms iria tũgũcoka rĩu tũgĩthiĩ symptom tũkuona wĩra mũhũthũ tũthiĩ kidneys kana higo tũtaga glomerular capillaries ihote gũcungwo tugire higo ciĩ wĩra mũno wa gũte gĩko kĩa mwĩrĩ ũcio nĩguo wĩra ikoragwo iarokĩtĩirwo ciareherwo gĩko ikoya igĩteaga ũcio nĩguo wĩra wacio rĩu koguo ũngĩ-clog kana ũngĩ-block tũmĩberethi tũrĩa tũrarehe thakame higo-inĩ effect ya ũguo nĩ atĩ mathugumo volume nĩ kwanjia kũnyiha rĩu koguo mũndũ ũyũ nĩ anjia kwĩigĩra gĩkwagio kwa gĩte ta nyamũ ta urea handũ ha gũcite creatinine indo iria mwĩrĩ-inĩ ngwenda ũnyitĩrĩre o hau hanini mũrori wa Kameme TV
Bomono gigadamwe awe akanya kotanira shana ya fiti iria ni no nzizi ngevego ko thini Kameme tika itakire kuraihu kunyuke weke uguo no ikuhature handu ugikwamite ni undu mwega muno na nyumba yaku no ukorwo ugikigita na mabati megikiro kia iguru kuma kambuni ya Penta Mabati Factory. Kambuni hetwo wa wigithia wa real estate no ni kambuni togoretio he uthondeki na wendia wa mabati nginya gakiheo supplier nyothe maya ni mabati magikiro kia na warranty ya miaka 15 he gauge ya 28 na ya miaka 10 gauge ya 30 na matihunyukaga mena mabati ta Penta Tile, Penta Long, Penta Box, Penta Curve na Corrugated na niwagiukaga na marangi matigite ningi ni maguthondekagira mabati maku gukirigana na uraihu uria kwenda no kumahe ukahigithi na no makurehere mabati handu yaruma hatari na marihi ma trans kinya na thi tage okurikia magakure no wana ni thimu 0700883399 kana 0711883399 ni 0700883399 mandikira emails at pentamabati.factory.co.ke. Murori wa Kameme TV jitikiria tukunda ikairia mai twina ndagitari tugithie na mbere na kwaririria cigie kwambatira gwa thakame kwa atumia aritu tugicokeria thutha wa kahinda gatari kuraihu ndagitari gututariria uria kwambatira gwa thakame kungikihutia nginya mwana uria urakura thiini wa ndaya mutambo ni thiini wa Kameme TV tafarira tingi ni yarikiratha ni njatagwo Nonsizi wa Ngethereke twambe tukunde mai.